Général Dangote. Mĩeri ĩnyihĩre ĩtatũ mbere ya gĩthurano kĩnene, ũrugarĩ wa ũteti ũrambatĩra hakuhĩ o mũthenya, na ateti magĩthiũrũrũka kũndũ gũtiganĩte kũmatha kura, marahũthĩra ciugo na ciĩranĩro citarĩ na gĩthimi, ĩndĩ no kũndũ gũtare, mũingĩ ũngĩhũndũkĩra gũthutũkania ma na maheni. Na kanisa kama mlinzi wa ule ukweli ambao uko imekuwa sasa ni jukumu lake kuweza kufungua njia za kudumisha huo ukweli kusudi huyu mwanadamu asipotoshwe. Niguo mamenye ũma no ũrũngarũ na ciĩko njega ciagĩrĩire nĩ gwĩkwo na njĩra ĩrĩkũ, tondũ nĩ tũtuĩkĩte ta tũrakenerera maũndũ moru, tũgatuĩka a kũgathĩrĩria kĩrĩa kĩũru, na arĩa ekinaĩ magatuĩka nĩo heroes aitũ. Kanjũ ya athikabu a kanitha wa Gatoreki ĩcemanĩtie na arũgamĩrĩri a mĩhang'o ya ũngania na ũmemerekia wa mohoro ceceni-inĩ itiganĩte gũthugunda njĩra ya kũhotithia ũtongoria wa kanitha gũthomithia mũingĩ bata wa gĩthurano na makĩria gũthura atongoria arĩa mena ũhoti wa kũrehe mogarũrũku mena ũguni. We love to invite for interviews the rowdy, abrasive lot of the politics. I can give you 5 names and you can be sure if I ask you who, they'll be amongst those 5 names. Of course, I won't say them here. But we don't bring people who bring substance and content, interrogation and critique, and the church is missing. Reconciliation, cohesion must include the church. We're asking that you engage us in that process and that you put it as your agenda. As the soldiers of truth. It can be terrifying, it can be very trying, but that's why both in the church and in the media, what we do is not just a job. It takes lots of passion, many times sacrifice, but more importantly, it takes personal commitment. Ndũgũ ya kanitha na nyũmba cia ũmemerekia yarĩ ya bata kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mĩaka ya 90 rĩrĩa ateti a mũng'ethanĩro na ikundi citarĩ cia thirikari ciahũranagĩra ũteti wa ciama nyingĩ na kũregerio kwa mawatho marĩa manyitĩte mĩgwate wĩyathi wa kwĩyaria na kũgomana. Na thikabu a kanitha wa Gatoreki maroiga atĩ ĩngĩrĩmĩrwo rĩngĩ nĩ ndũgũ ĩngĩtacũkithia bũrũri makinya manene ma gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩa bata wa gũtua matua mega ithurano-inĩ. Ũma ũyũ ũraria ũhoro waguo nĩ gũkinya handũ ũhane ta ũgwathĩrĩria arũmĩrĩri a kanitha kũrĩa magatwara matua mao gĩthurano-inĩ. Aca, wendi witũ ta kanitha ti kuga atĩ nĩ tũkamera ũrĩa magathura kana ũrĩa matagathura. Wendi witũ nĩ kũmahe mwerekero wa gĩthimi kĩa ũtongoria mwega nĩ ũrĩkũ na arĩa magĩrĩire nĩ gũthurwo nĩ arĩkũ, tondũ ona rĩrĩa ũrathiĩ gũthurana hihi ndũrona mũtongoria mwagĩrĩrĩku, no wĩyũrie nĩ ũrĩkũ angĩingĩra agũthũkia wagĩrĩrĩki na ũteithĩrĩria wa ũrũmwe kana maũndũ marĩa tũrenda ma ngwatanĩro ta bũrũri. Kanitha wa Gatoreki wĩ makĩria ma arũmĩrĩri mirioni 7 arĩa mombĩte diocese 20 na diocese nene 4 iria ciĩtambĩte kona ciothe cia bũrũri wa Kenya, na nĩkĩo atongoria kanitha ũyũ maroiga atĩ mena ũigĩrĩrĩki wa gwathĩrĩria arũmĩrĩri ao na Kenya angĩ arĩa mangĩmaigua njĩra cia gũthukia ciĩranĩro cia arĩa maretha iturwa cikĩringithanio na mabata ma mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.